University ya Egerton ni imwe ya university 30 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa mathirĩ kũranĩrĩra kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 thirĩ wa university ĩno ũrerĩkana gũkinya makĩria ma ciringi bilioni 8. Kuongerereka gwa thirĩ ũyũ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria arutani kũrĩhwo gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana kĩa mĩcara yao, ũndũ ũrĩa wanacũngĩrĩria mĩrũrũngano ya kũũria marĩhwo mĩcara yao yothe, na nĩkĩo rĩu ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte ũtigĩtwo ũtarĩ na wĩki tiga gũbuta aruti wĩra matanyihĩire 500. So if you are the one, a senior one, who has not been working so that we employ a junior one to do your work, we right size you. So we can mean with the junior one who is taking home less, and you is having a lot of money, you do what? You go home. And as I've said, it affects people from grade 1 to grade 15. So even a professor can be retrenched. Oho university ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩteanĩria mathomo ma kothi 8 iria itanahota gũkinya arutwo 15 ta ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa kothi ici nĩ cia mathomo makonainie na maũndũ ma sayansi na ũthundũri. We have academic staff whom we recruited because we had programs which were being taught. The programs have not attracted students for the last 4 to 6 years. So those programs are suspended. Nĩguo gũtigĩra mĩhang'o ĩno ya gũbutana nĩ yatabanio na njĩra ya waragania, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ugĩte nĩ ũgũkorwo gĩkuruhania ngwatanĩro ya aruti wĩra a university mĩhang'o-inĩ ĩyo. It is through right sizing that we will be able to manage the wage bill. Once the issues have been fully worked out, identified, your unions will be communicated to officially, and then it will depend whether the government gives us money or it doesn't do what? Doesn't give us money to retrench you. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa university ĩno ũkoretwo ũgĩteta nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari na makĩria harĩ gũtũmĩrwo mbeca cia kũrũgamĩrĩra mabata ma thukuru ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.